Cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi mwena wa Matasia guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo. Na umuthi njerete muciĩ-inĩ wa kurungiriria mitugo na kurigita arwaru a murimu wa meciria. Na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na kiria hihi kiracungiriria andu gukorwo makiruta muoyo na hihi ni atia tungika niguo kugiririria maundu ta maya. Ngukorwo nginyitanira na murugamiriri munene wa mucii uyu na ni gukorwo hihi agituthathaurira na kinyi ciegemainie na ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi wimenyithanie na mwiroreri wa Inooro TV. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Timothy Ng'ang'a wa Karanja na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ gũcererwo nĩ Inooro tondũ thĩna ũyũ rĩ nĩ ũkoretwo wĩ mũnene mũno na nĩ thĩna ũwĩo na tũkwenda rĩu tũteithanie ũrĩa kũringana na wakĩnjũria wacuka wanjũria ũrĩa andũ makinyagĩrĩrwo magatuĩka atĩ rĩu nĩ mekwĩruta muoyo. Rĩu rĩ he maũndũ matiganĩte marĩa matũmaga andũ merute muoyo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ maũndũ ta ma meciria. Meciria magakorwo matirĩ na wega wa gũthathaũra maũndũ wega, mũndũ akanjia gũkua mwĩhoko, akona ta amenetwo kana maũndũ ta macio, agathiĩ ũguo nginya akeruta muoyo. Macio nĩ maũndũ ma meciria, ũcio nĩ mũrimũ basically. Kuma ũhoro wa mũrimũ rĩ, nĩ harĩ maũndũ ma kĩmbeca. Mbeca nacio nĩ itũmaga nginya mũndũ akarora akona rĩu mũtũrĩre nĩ ũthirire, akeyagĩra bata, akamena andũ, akemena we mwene, agacoka na agakĩruta muoyo. Nĩ harĩ maũndũ metagwo environmental. Environmental nĩ kuga kũrĩa ũikaraga socially, ũkona rĩu gũkũ nĩ mwahĩtanirie na andũ othe, mũtiiguithanagia hihi na mũtumia waku, mũtiiguithanagia na aciari, mũtiiguithanagia na jirani ciaku, mũtiiguithanagia nginya na arĩa mũthiaga kanitha nao, ũkona rĩu wĩyeherie, ũka withdraw, ũkambĩrĩria ũguo ũgacoka ũgathiĩ ũguo, ũgacoka ona ũgakĩruta muoyo. Nĩ maingĩ mũno no harĩa mũno ingĩenda kũrongoreria rĩ, nĩ ũhoro nginya ũyũ wa drugs na maũndũ ma kũhũthĩra indo itaratwarana wega na mwĩrĩ na hakiri ciaku. Wakinya rĩu nĩ indo ta icio rĩ, nĩ ikũharakicaga, igagũteng'eria gwĩka gĩko gĩtagĩrĩire tondũ meciria maku, tondũ ũgĩthiĩ kwĩruta muoyo rĩ, ndũkoragwo ũgĩciria wega. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũngĩkorwo na muoyo mwega ũcoke ũthiĩ wĩrute muoyo ũguo, koguo nĩ hakoragwo na kĩhĩngĩca. Rĩu harĩa ithuĩ tũkoragwo rĩ, nĩ kweheria kĩhĩngĩca kĩu ĩ, tũkarũnga nĩgetha ona kamũira wĩke gĩko kĩu, ũkamba ũgeciria, ũkoya ũtaro, ũkahoya ũtaro kũrĩ andũ arĩa moĩ na managerera maũndũ ta macio. Mũndũ either no agĩũke gũkũ gwitũ tũmwarĩrie gũkũ, kana oke tũikare nake na tũmũtare na tamũtarĩrie atĩ kwĩruta muoyo ona nĩ thĩna ũngĩ ũrehagĩra andũ angĩ. Koguo most important nĩ wambe wĩmenye we, na wemenya nĩ hinya mũno ũkĩruta muoyo. No ũngĩanjia gũkua maica maku ũkĩringithanagia na arĩa angĩ, ũkĩonaga ta wagũire thukuru, hihi ndũkoragwo mbeca, na arĩa hihi mwaikaraga nao nĩ magĩire indo, ũkanjia kwĩrora ũkeyaga, tondũ ũkinyĩte kwĩruta muoyo nĩ kwĩyaga ũkoragwo wĩyagĩte, ũkarora igũrũ, ũkarora thĩ, ũkarora east na west, ũkona kweri haha hatirĩ biacara ĩngĩ. Mũndũ athondekaga ĩyo nĩ ta last resort, yani hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩtie. Koguo ũndũ ũcio nĩguo twendaga mũno ũgeria gũtara mũndũ ĩ, nĩgetha ndagakinye stage ĩyo, tondũ ũndũ ũcio mũndũ ndokagĩra kĩroko akauga nĩ ngwĩita ũmũthĩ. Mũndũ athiaga akambĩrĩria ũguo kahora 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 kahora, agĩũka kũrina mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ, ũkona rĩu nĩ aragera ngero. Ona tiga atĩ kwĩgera ngero we mwenyewe, ona nĩ ageraga angĩ ngero. Tondũ twanakĩona mũndũ akorwo nĩ ta bamĩrĩ, mũndũ akamba akanina ciana, akanina mũtumia, agacoka akenina. Nĩ wanyita icio no kwĩruta muoyo. Rĩu maũndũ marĩa ingĩuga mangĩka kũgirĩrĩria ũndũ ũcio rĩ, nĩ gũthomithio ũrĩa mũndũ kwagĩrĩire, na mũndũ emenye, mũndũ athiĩ kwĩ mũndũ ũĩ maũndũ macio na wanagerera maũndũ macio ma kwĩmena na na kwĩnyarara, na kwĩnyamaria, tondũ kwĩyũraga no kwĩnyamaria. Ũgacoka rĩu ũgathiĩ ũkarĩrio nĩ andũ, o ũguo ndauga watarwo rĩ, ũkanjĩrĩria gwĩciria. Handũ ha wĩcirie ũrĩa ũkwĩruta muoyo rĩ, ũgeciria ũrĩa ũgũthondeka muoyo waku wagagĩre, nĩgetha ũgũteithie we na njiarwa ciaku na hata bũrũri ũyũ na maũndũ ta macio. Nĩ ngatho Mr Timothy nĩ kwaria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩguo uge wa Mr Timothy, na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, ngũkĩhoka mwĩroreri wa Inooro TV no agĩkorwo agĩthoma maũndũ merĩ matatũ megemaine na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Matasia, Kajiado ya Rũgongo, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie.